mwirori wa Kameme TV ni kanoga kokona tugicemania hwaine wa umuthi ngirora kigeri giako kia mathaa ngora ni mathaa muria tukao tugicemania nawe thini wa ndereti ya Ng'undu na Wikaro getwo Njuguna wa Ng'ang'ana. Umuthi ni muthenya wa mwanya tondu umuthi ndikwenda twari cigi migunda, ndikwenda twari cigi Wikaro, ona ndikwenda twari cigi mbeca. Umuthi ndenda thayo na mundu uri kundeithia kwaria cigi thayo ni mundu ngoretwo ngetha wa kahinda karaihu muno. Ona no njuge kuma kiambiriria kia ndereti ino ni mundu ngoretwo ngetha na umuthi uyu ndina mundu utikite na njira nene muno kuna nituko na niranjungwa nake ngetha tukao tukeranira nake ndararia uhoro wigie mundu witwa Reverend Dr. David Kariuki. Macio tukao tukirikia makiria twari uhoro wigie thayo makiria thaici thutha na kahinda-ini ga githurano. Reke ngunyite ugeni ni njui mwirori wa Kameme TV ni akorwo kunyotera kigwa ngweta maundu macio mothe. Niguo Njuguna. Ndenda urore kamera yaku ugeithie mwirori wa Kameme TV mwirire ni wega uria witagwo na kiria tukwaria umuthi nigetha tumenye ndagika icio tuguciti hate. Ndakugeithia muno mwiroreri wa TV ya Kameme. So Reverend Dr. David Kariuki andu ingi manjwitaga kuyo na nikoragwo ngikiruta biacara na this time around ngoretwo ngiruta wira kaunti-ini ya Kiambu rungu rwa governor Ferdinand Waititu na deputy Nyoro na nigakorwo hau tukiri nao thiini wa kaunti ya Kiambu. Uguo niguo ngoretwo for now. Mwirori wa Kameme TV ni John no akena ukorwo mundu uria turaria nake thiini wa studio no okorwo wina kiuria okorwo wina woni nyandikira ndumiriri oni ngumuthoma namba ni 21182 kana ingire mwena wa rwenda ni Kameme TV Kenya Facebook ona Twitter no Kameme TV Kenya na umuthi ona ngenda kuhurira thimu yo turaria cigi thayo thaici kahinda-ini gaka ga githurano nicukorwo tukirikira makiria na ngenda twaranire nawe ndina mamwerekeri wakwa na ukorwo kunengeria namba iyo thiini wa television yaku. Ngioka kuri we mutungatiri niguo ni mutungatiri ni ndagitari ni David Kariuki macio mothe ri no wirugwa maritwa macio ngeranwa ciakwa ni nyingi muno ni ndi mundu utakoragwo ena selfishness thiini wakwa. Umundu wakwa ni umundu utakoragwo wena mwitio wa nie ni niu mwitio wakwa uria munene muno ndi kuona ngika undu ni undu wa andu angi. Ucio niguo undu uria uheaga ngoro yakwa gikeno na ndiendaga ndakinya ka apex keho ati ngaikara handu ni nyendaga kurora ni ati ungingika ni undu wa Ngai na ni undu wa andu itu ni undu wa bururi na ni undu wa family yakwa. Kugo maundu macio mothe nikio thiaga ngiongagirirwo ngerenwa o hindi ngongererwo ngerenwa o wakinyaga cumbi garora kau kangi tondu hari undu ukinyaga handu ugakorwo nduri undu ungiika thiini wa handu hau ri no nginya urore undu uria ungi uri mbere wa hau. Riu ni ndambiriirie kuhunjia kuria Munyu mucie ngiuma Munyu ngioka Thika ngiuma Thika riu ngingera television ti television ithathatu iria hunjagia national kuria korwo ngionekana na guku ni kumwe gwaku na guku ni kumwe gwaku na kungi kuingi ni ndaranaga radio-ini riu agitarana maica makwa ni ma giving ni njiguaga kuheana kiria ndi na ni gutire kaugi ngakua nako na ndiendaga ku reserve undu yendaga kuheana kindu gikanyuma ngatigwo uguo nigetha ngaheo kindu kingi kieru. Uguo niguo maica makwa mahana kana ni mbeca kana ni ugi kana ni urimu yendaga kuheana kindu giothe ndi na nikio twina ha muthenya umuthi nigetha tukorwo na ithuĩ tukigucia kinini ngatigwo hariwe one uguo. Kahinda gaka ni ukuretwo kingira thiini wa uteti na ni undu wa guciriria mawoni maingi muno makiria ni wakoretwo gitangatha ni ukuhuranira giturwa kia ugavana mwena wa Kiambu na ni mwagicokie mukinyitana na mukiriukia uhotani na nikio thaici ngakena kuona ndina ha tondu mwena wa uteti na mwena wa kanitha. Hihi kahinda karia ukoretwo thiini wa uteti gaka koretwo kahana ate? Andu ingi ni makoretwo makiguoyohia andu muno uhoro wa uteti na maheni mangiario muno ri monekaga tarima. Twerirwo ni muheshimiwa Jojo uthuri wiho Jojo ni tumuwe mubunge wa tene munene wa mawatho wa tene na augire atiriri ati siasa ri ni dirty game ni kindu gigiko na gugituika ati mundu wothe aria undu uria arona atuikaga atiriri
ndagĩrĩirwo nĩ kwaria no ahakirwo gĩko nĩgetha akire kĩarĩ kĩũndũ gĩa gũkũhaka gĩko nĩgetha uge atĩrĩ ndikwenda kwaria ndikahakwo gĩko na rĩrĩa watuĩka nĩ waingĩra siasa-inĩ ũcaragĩrio maũndũ marĩa moru magũtũma ũthũke na magũtũma ũmũndũ waku ũmenwo kana wage hinya no nĩ ndarĩ na wĩtĩkio mũno thutha wa gũkorwo ngĩhoera bũrũri kanitha wa Kenya ũkoretwo ũkĩhoya no ndũrĩ ũndũ wĩkaga na niĩ ndirĩ mũndũ wa mũthemba ũcio niĩ ndahoya nyendaga ũndũ ũrĩa ndahoera ngeka na nĩkĩo succeedaga rĩrĩa ndathire kũhoya mahinda mothe ndahoya ngaigua Ngai aranjũria atĩrĩrĩ Kariuki gũtirĩ ũndũ ũngĩka no kũhoya ingĩenda gũtũmĩra mũndũ rĩ ingĩruta kũveco tondũ Ngai ndaingĩraga veco-inĩ oro yothe aingĩraga veco ĩrĩa ĩharĩrĩkĩte ngĩkĩmũria Ngai ũtarona ndĩna kanitha ndĩna biacara ndĩna kĩ icio nĩ niĩ ndigĩra icio wethi ũkandutĩre wĩra ũyũ na kwarĩ ũndũ mũritũ mũno niĩ gwĩtĩkĩra kuga atĩ nĩ ngũrũgama ũgavana ndekĩte consideration ciothe na ngamenya atĩ ndathiĩ kũndũ kũu ndĩna mwana ng'ong'o na Ngai akĩnjĩra mwana ũcio rĩ nĩ niĩ ngũmũmenyerera na nĩwe Ekeza na nĩwe Gakuyo my family na kanitha ndahunjagia TV oro icio ithathatũ na ngĩmũria we ndonaga Ngai niĩ ngoragwo TV-inĩ ngĩaria ndeto ciaku ndathiĩ atĩa mwena ũrĩa thiĩ tondũ niĩ wona harĩa ũrĩingĩra ndĩkorwo ndĩho no anga ũndũ ũkũingĩra gũtiganĩrĩria andũ acio mahũrane na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matakoragwo na andũ a Ngai kana andũ a kanitha maingĩrĩire Ngai nake ndaingagĩrĩra tondũ Ngai ndangĩingĩra thĩinĩ wa veco ĩtarĩ harĩrĩku koguo rĩu niĩ ndagĩtuĩkire veco ngĩũka na nĩkĩo wonaga nĩ ndatigire kuga atĩ ndĩngũthiĩ na mbere na ũgavana ngĩrora ngĩona nĩ mwena ũrĩkũ tũngĩrehe ũkũũri ngĩgĩikara mwena ũrĩa ndonire tũngĩrehe ũkũũri ndaikara mwena ũcio rĩ ngĩtĩkia Ngai na ngĩhoera mwena ũcio ndagĩire na mwena ũcio nĩ wagĩire na ũhotani nĩ gũkorwo ngĩũria mũbangĩre andũ atĩ a Kiambu no ona itarĩ ndĩrakinya kũu rĩ no nyende kwarĩria ciĩgiĩ ũrĩa ũteti ũhana thaa ici tarĩki 8 mweri wa kanana twathire thĩinĩ wa mathandũkũ ma ũikia wa kura na tũgĩthurana ũrĩa twathuranire na gwĩtuĩka ũrĩa gwatũkire tũgĩthiĩ igoti tũkĩrwo tũcokere hihi no uge ũrĩa bũrũri ũtariĩ thaa ici nĩ ngwenda kuga atĩ he mũthamaki ũmwe waugire akĩra andũ ake mamũcorere mbica ya thayũ na mũndũ ũmwe warĩ mũcori rĩ nĩ acorire mbica ya thaka mũno tũrĩa ũrona mbica ici ciĩ gũkũ mbica thaka na agĩcoka agĩcora matu ma blue kũndũ kwega mũno we tũrũĩ tũratherera wega mũno mũthamaki akĩrora mbica ĩyo ũguo ĩtũkĩgweta cia thayũ akĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa history yake nĩ rĩgũkahana ũũ nĩ rĩgũgakorwo gũtirĩ na mũndũ ũragũkĩrĩra nĩ rĩgũgakorwo gũtirĩ na ũndũ mũritũ akiuga ndinaiganĩra no nĩ ngwenda gũcorerwo mbica ĩngĩ ya thayũ nake mũcori ũrĩa wokire wa kerĩ agĩcora kũndũ kwĩna huhũkanio mĩtĩ nĩ ĩrakahũka njũĩ cihũrĩte kũndũ gũtahana thayũ kũndũ gũthimbu matu mairũ no harĩa rũĩ-inĩ agĩcora ithanjĩ rĩmwe na agĩcora kanyoni na agĩgacora gakomete ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtiramakania ũrĩa makũmbĩ mahana bũrũri-inĩ no rĩrĩ thayũ witũ nĩ guarantee niĩ guo nĩguo ingĩenda kwamba number 1 kwĩra mũkenya thayũ witũ nĩ guarantee na thayũ ndonekaga nĩ tondũ ũrĩa tũkorwo tũgĩkĩra kũhũmũkĩra o hau tũkunde maĩ tũcoke ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tũmenye ciĩgiĩ kanyoni kau na bũrũri wa Kenya mwĩrĩ ũrĩa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu ririkana namba nĩ 211 Kameme TV Kenya Facebook na Twitter tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ona ningĩ thimũ nĩ gũkorwo ngiuga namba ũkorwo kĩnengerio ndũgathiĩ haraihu ndũkenyenye mĩtambo nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ na ikorwo mũciĩ wa Kameme TV ririkana mwĩroreri njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a namba nĩ 211 kana ũkaingĩra mwena wa rũrenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook na Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter no tũcemanagia nawe na tũkaranĩria tũkĩnyua maĩ haha ndakorwo ngĩũria mũtungatĩri nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na rĩtwa Gakuyo ndigũkwĩra kĩrĩa njĩra ona wenda kũmenya nĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria ciake tũgicokereria ndoka tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kanyoni gaka gacoretwo ke harĩ ũguo tũkĩenda mbica ya thayũ nĩguo na tuga bũrũri wa Kenya gũtirĩ makenia marĩa mothe mathiũrũkĩirie thayũ ũkuonekana ndĩrenda kuga atĩ ngĩrĩkĩrĩria karũgano gakwa
muthamaki acũthĩrĩria nĩonire ũrĩa kwĩna matu mathimbĩte na ũrĩa kwĩna njũĩ ciratherera no agĩcorerwo kanyoni gakomete na gakona thayũ. Noguo nĩguo maica ma mũndũ wĩna Ngai makoragwo mahana. Bũrũri witũ nĩ bũrũri wĩna Ngai na nĩ bũrũri ũgĩtaũrwo rĩtwa Kenya na Kĩhibirania nĩ kuga gĩtara kĩa Ngai, gĩtara kĩa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ Kenya ũmenyage atĩ wĩ gĩtara-inĩ kĩa Ngai, na Ngai ndarĩ eheria maũndũ marĩa maritũ kwĩ mũndũ atĩ nĩgetha akorwo ena thayũ. Mũndũ endagwo akorwo ena thayũ moko-inĩ ma Ngai na gĩtara-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo ithuĩ andũ a Kenya ti hĩndĩ twambĩrĩria kũgerio. Igerio citũ ciambĩrĩirie hĩndĩ ya Mau, tũkĩgĩa na igeranio hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ, tũkĩgĩa na igeranio na hĩndĩ ya Moi mĩaka 24, tũikarire mĩaka 24 tũtekwenda ũtongoria wa Moi. Ngai agĩtũ sustain na agĩtũhe thayũ na tũgĩkorwo tũrĩ o muoyo, na ningĩ gũgĩũka kĩgeranio kĩngĩ kĩa Uhuru na Ruto na arĩa angĩ matwarirwo kũrĩa Hague na tũgĩtobora na ũthamaki witũ ithuĩ ti ũthamaki tuonaga na raithi, nĩ ũthamaki tuonagĩra kũgera kũrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Na no kĩo ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũratũrorera harĩa hothe ũratũrorera ndakagĩe na wasiwasi. Kanitha nĩ ĩkoretwo ĩkĩhoya mũno, ithuĩ tũtũrĩte gĩthaka tũkĩhoya, na ti kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahoya atĩ nĩguo atĩ kũgĩaga gathayũ kega. Ngai endaga tũkorwo kuo ngoma ĩkuo, na ũngĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, ngoma Ngai ndarĩ oraga ngoma, na nĩ tuona ũguo kaingĩ, na ndarĩ amũingata thĩ, arĩ ho endaga tũkorwo na thayũ, mũthogothi wa thayũ arĩ o kuo. Na nĩ tuonaga mũtongoria ũyũ wa ũregani mahinda mothe akoragwo agĩthakĩra pati ĩyo ya gũtũgia, ya kũnyarira, nĩgetha ithuĩ tũgakorwo nĩ tũrorera Ngai kwĩ Ngai. Na nĩguo ngeragia kwĩra nginya kanitha, korwo gũtirĩ ngoma ona kanitha andũ matingĩthiaga, gũtingĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũrĩa, korwo gũtirĩ ruo andũ matingĩmenyagĩrĩra, ona mũndũ angĩgeraga mĩigua-inĩ, no ruo rũu nĩ rũtũmaga ũkorwo wĩ conscious, ũkamenya harĩa ndathiĩ. Na ngoma hau nĩkĩo thiaga kwĩ Ngai akũhe security. No Ngai ndoragaga ngoma, ona Ngai ndoragaga thũ ciaku atĩ nĩgetha we ũkorwo atĩ wĩna thayũ. Ngai endaga ũikare itũra rĩu rĩna thũ ciaku, na nĩgetha thũ ciaku cionage ũrĩ o kuo, cirĩ o kuo. Nĩguo Ngai erire David, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka magũrũ maku. Koguo ũndũ ũcio nĩ wa kuonania atĩrĩrĩ, Ngai ndakwĩheragĩria thũ atĩ nĩgetha ũkorwo na thayũ, endaga ũkorwo na thayũ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Na rĩu ngakĩenda kũria atĩrĩ mũtungatĩri, kĩmũtugo haha ngoragwo ngĩaria ciĩgiĩ mĩgũnda, ngakorwo ngĩaria ciĩgiĩ mĩciĩ, na thaa ici twathiĩ kahinda ga gĩthurano, amwe aitũ nĩ magũkorwo makĩmena hahũ nĩ ũndũ wa gũkiuga mwena ũmwe rauga gũtirĩ gĩthurano, gũkũ kũngĩ tũgakiuga kĩhona no nginya gĩthiĩ na mbere. Tũgitĩre atĩa indo citũ kana nĩ hagũthiĩ atĩa? Niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũthamaki ũkoragwo wĩna indo ciothe, na he hĩndĩ itũ ithuĩ ta atungatĩri kũhoya, ĩyo nĩ pati ĩmwe. He hĩndĩ ya mũthamaki nake gũthamaka, nĩ harĩ hĩndĩ ĩngĩ ya mũthigari wandĩkirwo wĩra arangĩre agirĩrĩrie mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ ti andũ othe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 2 mũhari wa 2 yuga nĩkĩ kĩratũma ndũrĩrĩ ithogonjeke. Ta rĩu Kenya ndaitĩ nao nĩguo kũhana, ndũrĩrĩ kũnogona gũthogonjeka na igokĩrĩra ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Nĩguo ũrona rĩu Uhuru okĩrĩirwo nĩ maũndũ ngeretie kũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, na ngona atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa anengerirwo gĩtĩ nake nĩyo thamaki anengeranĩirio na rũhiũ, nake nĩyo mbũtũ mahinya mothe, ena mbũtũ cia jeshi ya rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ, cia ciĩtagwo banya bunjo uone, ena AP, ena borithi, mboineti hau. Rĩu ithuĩ ti wĩra witũ gũtinda tũgĩcakaya, nĩ tũhoete tũkahoya nĩgetha mũthamaki witũ akorwo strong, na kĩgeranio kĩrĩa aragerera aragerera kĩgerio kĩrĩa angĩhota. Ndũngĩnengerwo kĩgeranio Njũgũna gĩkĩrĩte ũhoti waku. Nĩkĩo aneirwo mbũtũ, auga gũtirĩ mũndũ ũkaikĩhiga kũhane ũguo, ena hinya ũcio wa kuga kamwe gakageria. We nĩ ũraiguire mwanake ũmwe, itoĩ kana nĩ mwanake kana nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wana haha,
ndikakoragwo etagwo Wino mwanake ndika ngũmwĩta mwanake nĩ mwanake na gĩtĩo gĩake mwanake mũnini araugire atĩ gũtigakorwo na thayũ. President aramwĩra atĩrĩrĩ mũiguaga kĩnuma mũgeciria atĩ niĩ ndiraigua nĩ akageria Lucio rĩu nĩ ũthiũ ũngĩ wa mũthamaki nĩkĩo Ezekieli ĩmwe mũhari wa 10 yugaga mũthamaki nĩ wa mothiũ mana, ũthiũ wa mbere nĩ wa mũndũ rĩrĩa andũ marĩ andũ rĩ agatuĩka mũndũ, ũthiũ wa mbere nĩ wa mũrũthi andũ matuĩka ndaimono rĩ agekĩra ũthiũ wa mũrũthi akonana nao ta mũrũthi. Ona nginyagia mũndũ oro wothe gwake mũciĩ no nginyagia agakoragwo na ũthiũ wa mũndũ na ũthiũ wa mũrũthi, na ũthiũ ũcio ũngĩ nĩ wa ndegwa wa kũruta wĩra nĩgetha mũciĩ ũikare wega, na wa kana nĩ ũthiũ wa nyamũ ĩtagwo ndiũ nĩgetha agakorwo nĩ arambũka kũnene mũno na nĩ arahota kuona. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ indo citũ gũkũ Nairobi tũtikũgitĩrwo atĩ nĩ andũ metagwo business community. Twĩna system na system andũ arĩa magĩũka makĩruta wĩra ũcio meho, na nĩkĩo wonire Ari agĩtwarwo Hĩgi tondũ Ari arĩ na jeci agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra thigari, agĩgũkorwo akĩhũthĩra agent cia thayũ na ndacihũthĩrire, nĩkĩo atwarĩtwo Hĩgi. Koguo nake president witũ Uhuru ena wĩra mũritũ witũ ũcio rĩu tikũmũhoya tũramũhoya, ũcio nĩ wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtũhe agitĩre indo citũ na tũgitĩre. Gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũita thakame atĩ tondũ kwĩna gĩthurano, na gũtirĩ ngurubu ciagĩrĩirwo nĩ kuorganizwo nĩ mũndũ atĩ ciũke cikagere ngero. Intelligent yake rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mabangĩtwo, no ũcio ti ũndũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtanga. Ithuĩ nĩ twahoire na nĩ tũgaikia kura, ũrĩa ũtarenda gũikia kura rĩ nĩ etĩkĩre ũrĩa ũrenda gũikia kura aikie kura. Na rĩu mũtungatĩri ngakĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ wega gĩthurano gĩgũthiĩ na mbere na nĩ gĩgũtabanio kũringana na mahinya marĩa president akĩhetwo, na andũ nĩ marakiuga nĩ gũthiĩ ta thuraku, no kahinda-inĩ gaka tũkoretwo thĩinĩ wa kambĩini bũrũri nĩ ũtete na njĩra nene mũno makĩria wonjoria. Nĩ makinya marĩkũ tũngĩtacũkia na ihenya nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria riri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa bũrũri ona makĩria mwena wa Kiambu kũrĩa ũkiumĩte? Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũhoro wa wonjoria nĩ mũgũthaigũtha inene, na ũndũ oro wothe rĩ nĩ ũgeragĩra kĩgeranio-inĩ oro gĩothe, ũndũ oro wothe, na wonjoria wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ wagera kĩgeranio-inĩ kĩu. No nĩ ngwĩtĩkĩra na nĩ ngwĩtĩkia atĩ wona gĩthurano kĩarĩkia gũthira, thutha ũcio rĩ thirikari na thigari na andũ othe makorwo nĩ matũma kũgĩe thayũ rĩ na president apicwo rĩ ngoro cia andũ rĩ nĩ igakorwo nĩ ciĩtĩkĩra atĩ rĩu nĩ kwacoka wega. Ũmenye atĩ bengi nĩ ikoretwo itekũheana mbeca, ngombo nĩ tondũ bengi nĩ iroraga mũno stability ya thayũ wa bũrũri na ĩkarora politically ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩgetha metĩkĩre kũririci mbeca ciao, na nĩ metĩkagia atĩ andũ no makorwo mena go slow ya kũruta biacara matekũmenya gũkahana atĩa gũgathiĩ atĩa. Koguo rĩ thutha wa gĩthurano na thutha wa gũstabilize bengi nĩ ikarekereria mbeca, na andũ rĩ mĩthithũ ĩrĩa maigĩte rĩ mathiĩ magĩre nĩ makaruta mathiĩ makagũra indo iria mendaga kũgũra, mĩako nĩ magathiĩ gwaka, handi oya nĩ ikagĩa mbia, transport nĩ ĩka transport, na andũ arĩa angĩ marenda kũgũra mĩgũnda kwaga kuyo na kũrĩa kũngĩ rĩ no magoka magũre. Koguo kĩhinda gĩkĩ nĩ mĩaka yarĩ 7 nĩ ndirikana hĩndĩ ya Juthubu, mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya ng'aragu. Maũndũ maya mothe nĩ matwaranaga na no nginyagia tũkirĩrĩrie na nĩ tũkumĩra nĩ tũrĩa Ngai. Mũtungatĩri Ndero mathaa nĩ mandwarire mũno, ndĩrenda ũrore kamera yaku ũnengere mwĩrori ũkamenya kiugo gĩaku kĩa mũico tũkorwo tũgĩtiriha na ndĩna gĩthurano tũgũtabania na njĩra ya thayũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ngĩenda gũkwĩra ta mũtungatĩri na ta mũhunjia wa thayũ na ta mũtarani, ngwenda gũkwĩra be still. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ikara wĩyũmĩtie. Daudi augaga atĩrĩrĩ ona kĩrĩma gĩkĩ wona haha gĩtagwo kĩrĩma Mbogo kana kĩrĩa kĩrĩ Nyaga kana kĩrĩa kĩa Tanzania kana kĩrĩ Mbirũirũ cingĩcina thĩ cithiĩ iria-inĩ, ithu tũtingĩtigĩra ũrĩa mbarĩ ya Kondi maroiga kana mbarĩ ya Nasa maroiga, tũtingĩtigĩra ũrĩa andũ maroiga. Ithuĩ tũĩ atĩ tũrĩ a Ngai, na thutha wa mweri 23 gĩthurano no tũgeka. Mũtiramakania nĩ agent ya magoti-inĩ kana magũtũmĩrwo kana nĩ ma-agent marĩkũ. Ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai, na ngwenda gũkwĩra ũikie kura ũcoke mũciĩ weterere ũrĩa Ngai egwĩka na bũrũri waku ũtegwĩtigĩra.
uguo niguo ingikwira. Haya, mwirori wa Kameme TV, mwarimu Ihugo niwe wanjira kuri cia kwario na ni kuri cia kurekio njira, nake guka Albert akinjira kanyui no karia riria ndenda ukorwo ngimuteithia hari kwenja nderu ciake. Ningeto Njuguna wa Ng'ang'a, tucemanie kahinda kangi o thiini wa mitambo ino.